rwĩ mũtaramu wa kahwa na nĩ nyonaga makĩria maũndũ megiĩ kahwa mĩcemanio mĩingĩ nguonaga harĩa mbere nginya kũndũ platform inĩ media inĩ nĩ nguonaga makĩria ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kobi tanjĩra ona makĩria tũthiĩte kũraihu mũkũrũ-inĩ arĩmi nĩ a kahwa ũthaya kwĩna macani na kahwa makĩria Nyeri kaũntĩ nĩ kahwa na macani kahwa tũkĩaria ũhoro wako hii nĩkĩĩ gĩtũmaga mũrĩmi wa kahwa nĩguo atuire kahwa gaka nĩguo gatwarire gĩthĩi no gakinya nduka gapakwo rĩ ndegũragĩra na ndakanyuaga thĩna ũkagĩra Well, no juge wa mbere kahwa nĩ gakoretwo no kombo mũru mũno na nĩ tũrahoya ngai kwanza reforms ici njerũ iteithie kũruta kwehutia ũkombo ũcio tondũ nĩ ũkombo wambĩte kũrehwo nĩ mũthũngũ yes. nĩguo mũthũngũ ahote kũrĩmĩrwo kahwa nĩ mũndũ mũiru yeah. nĩ ambĩte kũmũgiria kũnyua kahwa eh? Na kũmũraga ngoro na kũmuonithia kahwa tigake yeah. wĩra wake nĩ kũrĩma kahwa agekĩre meri gathiĩ gakanyuo nĩ mũnyui no akerwo kahwa arĩme kega no gũthiĩ kĩndũ aheo kũrĩma kahwa karĩku kau kwoguo hena ũkoroni wambĩte kũgĩa ho wa kahwa na ũkoroni ũcio ndũrathira andũ biũ na ũkoroni ũcio rĩ wekĩrirwo nginya watho-inĩ tondũ nĩkĩo kuona ũmũthĩ nginya kũgũra kamacini ga gũkonyora kamacini ga gũcina roasting kamacini ka milling tũindo tũu tuothe tũrĩ goro ũrĩa ũtarĩ wona kwoguo ti kĩndũ mũndũ wa kawaida angĩhota kũ afford tondũ kĩngĩ yake gĩtuĩka affordable ũtuĩke tuokĩra kĩroko no ũtuĩka hwa hwaĩ ũkomithie kĩroko ũgathiĩ gwaku nyũmba ta express ũrĩa tuonaga mĩkawa-inĩ kũngĩtuĩka mũciĩ mũciĩ nĩ ũhana ũguo kawa kau gatingĩthiĩ rũraya no makariganĩrwo ta rĩu kũruta Ethiopia Ethiopia nĩo makũragia kahwa karĩa kaingĩ mũno thĩinĩ wa Africa karĩa gathiaga world market Ethiopia supplies 26% of all the coffee that goes to the world market no Ethiopia ma consumaga 55% ya kahwa kao kahwa kana makuragia 55% of it kara consumo ko kara consumo ko wadi Ethiopia ginya street ine ukoraga atumia akuru na nake maga thira hau na makarugira hau makenderio ro hau kao kao to nao thirikari yao rĩrĩa yonire ũrĩa mũrimũ wa kahwa aragĩka thirikari nĩ yamafacilitatire mũno na ĩkĩliberalize kahwa ũmũthĩ ũkenya kĩrĩa kĩratũgia ti ũkora mũnene na kĩ nĩ kwaga kũliberalize kahwa kahwa kangĩliberalizwo kũliberalize nĩ kuga atĩa kũliberalize nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndarĩma kahwa rĩ nĩ gakwa yes. na ndiũĩ kĩrĩa watho wa kahwa gakwa ndenda gwakuo na mũgongo ndenda gwakuo na ngari ndenda gũkonyerwo na moko ndenda gũthiĩ na ngunia ũrĩa ngwendeweka na kahwa gegakwa o ta irigũ na kĩgwa na ndũma na ngwacĩ njĩke niĩ ndĩta mũrĩmi akorwo nĩnimĩte no mũndũ ũcio ũngĩ ũroka oke agũre kahwa gakwa ũrĩa niĩ ngwenda ti ũrĩa we arenda ũrĩa niĩ ngwenda ndaigua ndigũ kendia njage gũkendia ũmũthĩ ũyũ kahwa gĩikara nako gĩka atĩa nako na ndakuo na ngari ngĩkaruta mũciĩ tharuga itũ tũkĩruta mũciĩ gũtwara kwa mira nĩ ngwenda mũthi no nginya thiĩ ndĩhe kwa OCPD ndĩhe marũa kaumagario kaumagario ĩni tondũ nĩ gatuĩkaga nĩ kaiyagwo no ũiyaga harĩ ngirĩndi ĩrĩa ĩiyagwo no ũiyaga nĩguo tũrigagwo gĩtu watho ũcio ũtũmaga kaiyagwo ĩto ona kwa gatuĩrwo tarĩ kĩndũ kĩa bata ona bagi kaĩ bagi ĩnyuagwo mũno nĩ gĩtigo tiũndũ wa ũkĩ ĩtigĩrĩtwo ĩkerwo nĩ ya bata tiũndũ ĩkĩrĩtwo ĩkĩrwo mawatho maingĩ reke nguĩre kahũa nĩ gathũkĩtio nĩ watho regime ya watho tondũ ĩtuaga kahũa tarĩ kĩndũ kĩa bata no ũkarigwo kĩndũ gĩkĩ kĩa bata gĩtarateithia mwene rĩ nĩ kĩ angĩkorwo niĩ ndĩna thahabu gwakwa nyũmba rĩ na nĩ ndĩrararĩra rĩ na ndĩramakio thahabu no ĩiywo atĩ gwakwa njĩkĩre cuma njĩkĩre grill cia hinya tondũ gwakwa no kũiywo no ndirĩ nginya na mbeca cia kũrĩa rĩ nĩ kĩ ũrageria kũnjĩra hĩndĩ ĩyo niĩ ndingĩnyita nĩma ndingĩnyita the point is nĩkĩ kĩratũma hihi nĩkĩ gĩtũmaga nonoka point njega mũno kahwa tũigua karĩ gĩthĩi kĩna nĩ karaĩirwo ũtukũ na gatiagwo gothe harĩ ngirĩndi yendagwo hihi nĩkĩ gĩtũmaga wĩcirie kahwa kaiyagwo nĩkĩ tondũ hau nĩho harehaga thĩna na tũtiramenya acio maiyaga rĩ kũu matwaraga hihi nĩ thogora karĩ mbei the njega hihi mena thoko handũ ĩ na wakorwo mena thoko rĩ thirikari yagĩte gũteithia wanjikũ nĩkĩ no njĩre kuga bwana waithaka tũrete ũhoro ũcio na wariĩ wa mbere njuge na nĩ ngwenda haha nyitwo wega thĩinĩ wa Africa kĩndũ mĩaka ya 1990s mid-90s yes. thĩinĩ wa Africa mabũrũri marĩa marutaga kahwa karĩa kaingĩ mũno namba ĩmwe yarĩ Ethiopia namba igĩrĩ yarĩ Kenya namba ithatũ yarĩ Uganda ĩgacoko nĩ Cote d'Ivoire ĩgacoko nĩ Tanzania yes.
mid-1980s. Yeah. Towards the late 80s, early to mid-90s. Yeah. Na hede kahwa ga Kenya ri. Twarutaga kilo milioni no kilo metric tons. Girigana ya 40. Yeah. 140,000 metric tons. Yeah. Fruit wa Kenya. Fruit wa Kenya. Hede to na baisho. Na foreign income umuntu tuna thina wa dollar. Foreign income ile twanaga. Na kahwa hede yo. To an akido between 70 to about 80 billion. Hedeyo. Beche tuwa leha kana ulimu wa kahwa. Kahwa was the highest export earner. Well, I mean, foreign in, foreign exchange. Second was tourism. Hedeyo. Umudu yo tuwa aliyabona wa idaka. Yes. Kenya, hitu ketu ne Uganda. In the world market, Ethiopia era ruta 7.7 million bags. Yeah. Shia kahwa. Yeah. Kare tuwa gathini wa world market. Na kau kudu about 41%. Yes. Yeah? About 41% ya kahwa kare kare world market. Kauta huo, Ethiopia. Is about 7.7. World market. World market. Yeah. World market. Ni about 7.7 million bags. Yeah. Adume wetu wada, ni nabaigiri, maka ruta 4.9 million bags. Yeah. Na ni 26%. Yeah, ya segment yao in the world market. 26%. Uganda. Na kahwa in Uganda, umudu yu, niko highest foreign exchange ana in Uganda, laishi, as we speak. Kumati nadina wa adora, ya tu nadina wa yoku Kenya. Na Cote d'Ivoire, age matu hitukide. Ni matu hitukide? Tene. Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire. Matu za 2.2 million bags. 2.2 million bags each year, about 12%. Ya kawa kama supply to the world market. Tanzania kama wiki ya gataro yoro wa kahwa. Gato itukire tene. Kahwa. Kahwa. Maruta makunia grimaga na kenda. Ajumati kinyetie milioni. Grimaga na kenda ri, about 5%. Yes. Of the supply they make to the world market. Yes. Kenya. Yes. Ina baicho. Tuna baida. Ora si anasi ari talaga ada. Torogo ni Uganda, torogo ni Tanzania, torogo ni Cote d'Ivoire. Tuna baidano. Yes. Nabaichi da anoli, tu ruta 844,000 bags. Ne e only 4% of the coffee you're supplying to world market. World market. Yeah. Ogedi Ethiopia. Yes. Arama ruta 41%. Utri muduki ya kahwa. That's a you. Oku yo tu areku. Na mudu le kahwa. Wewe ndaga kuri ndaga kwa oku. Nadike ga ndaga kone na ne kotu anyu. Ne kotu anyu hau. Oko yoto aliku. Uti kwa kuiya. Eh? Uti kwa kutoa. Oko yoto aliku. Owa ni Uganda uti wishwa kahwa. Na wewe wewe ndo maruta 26% ya kukara kwa tuaro dinwa world market. Yes. Kenya kwa na wishwa kahwa. Tuaro kahwa ni kani ni? Nega kudelu. Nega kudelu. Utake wewe dini ni kana market ni makahwa. Uti yana. Muri na kahwa kaya ni uliku. Ana dame nyeka. Niko geje na muguda. Muguda ina kahwa kaya ni meni ni muno. Kuhu kahwa Kenya ni? Ni kanini. Na ni kanini thomoni mudu wothe. Na ni kabiti ko hado ndoni ya duruthi ko shuduraga pick up ini to hoa mudu kuete. Ni doga ni mabiti ko menya. Kahua wega wa koneti kahua ndo mimbo kare ndo mimbo thomuno. Kahua uti kidu kidu ta kulima ona mashani division mari uri mimbo thuta kahua. Kahua ni mudu wothe no hata kulima kahua. Mudu wothe na kahua tarunye dirikana ga tugikura. Tukirike shukuru. Yes. Adwama na magone guthito ndio gukutye kirima basaris na hota view. Yes. Ku mudu akinya star date anake arikaritu. Mudu ayi aguthi secondary. Yes. Aiki mahanda kahwa. Na ingi ni wali miaka ho muwe kure witu. Igutu ani wali mali makahwa. Umuthi uyu. Maigiri ri mino aka. Maigiri ri mino akahwa. Na kahwa ni kahuthu muno. Kehwa ni very cheap na ni very easy. Yes. Kurima. Ku guthi kindu kyagu no kurwo nikigia andu muno mirimireini. No ni hoko ndakuga atiri bona ithaka. Kahua onyihucio wako ri. Yes. Ni utuhete mathina maingi muno. To ni kiona nginya uhoro wa nginya thoko citu. Ura mati wa thoko mwenderie na thoguri ya kahua. Yes. Ikarehe diti muno. Tondu andu ari magura kahua na uri. Na ni mere ile aguri ya kahua kwa mari mari ndagiria kahua kure. Koi muthungu ateje kahua ga Kenya uguo. Aikaita handu to ni ri unyakareherwo. Muru cio kia kahua ga Kenya guikatia. Nagatirikuo. Ito ginya kiwe kayiru. Buruka. Buruka ito ginya. Kaya mkoo nige edo kia hinya. Edo kia hinya. Nige eterele. Todukua nige eterele. Na muguri ule agula kameka toka waka Kenya kebesha. In the entire world, kawa Kenya is so special. Wabele wadi Uganda,
Malakoria robusta. Eh. What the Ethiopia? Most of it is robusta. Eh. But the best arabica coffee in the world. Very well balanced. Kahua kaya ogisha mawigwe ni kagira fiuri. Eh. Cap value yako ni jagari. Kama Kenya. Nima.